mekwagĩrĩirwo gũkorwo marĩ mathiko ma andũ 17 arĩa makuire thutha wa kũnyua thumu ĩhithanĩtio na rĩtwa rĩa njohi, ambao wamevaa t-shirt ziko na picha za wapendwa wao. No atongoria arĩa manyitĩte itemi macakaya-inĩ maya magĩtongorio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mabatithĩtie igongona rĩrĩ ta monanio ma gĩconoko na hathara ya thũgũrĩ ya njohi thumu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Machifu, assistant chiefs, nyũmba itũ yathira yaninwo nĩ njohi mwĩroreire. Kĩraũni kĩu rĩ nĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Mũkaheo ciringi 200 mũkendia nyũmba yanyu. Mũkoya mbeca itarĩ na kũrĩa irĩ mũkareka thumu wendio. Mũkĩĩtaga machifu, mũkĩĩtaga nene. Nĩ anene athaa cigana? Nĩ anene athaa cigana? Na nĩ ndaigua rĩrĩa gwatuĩka borithi ciĩtwo mwagambagamba. Reke twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ atĩ kaũndũ gaka nĩ ka mũico. Atongoria aikĩro ciothe magĩtĩkanĩria atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtacũkia makinya marũmu ma kuonania gũtirĩ itherũ rĩrĩ mbara-inĩ ĩno, maugĩte o mũndũ ekũgucia mwaro na mwena wake, kĩbarũa kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ gavana Andũ wa igũrũ na gũkanja marũa ma irabu ciothe iria cirĩ Kirinyaga. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Munini wa president augĩte atĩ mbara ya njohi thumu ĩkũhotanwo atongoria maria na mwario mwe na nyitĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kugĩrĩria arĩa makoretwo magĩtirika bũrũri wa ngema rĩrĩ ũreribariba kuma ũkombo-inĩ ũyũ. Ndĩroririe anake angĩ makĩaria haha ndeto cia ũteti atĩ wa 2032. Rĩu rĩ mũraria ũhoro wa 2032 nyũmba ĩno itũ yathira mũgathurwo no? Nĩ kũgũrũka kana nĩ gũthiũrũrwo? The problem of this thing, we must deal with it with the law. Komishona mwerũ wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alasen na komanda mwerũ wa borithi Andũ Naibei merĩtwo mena kĩbarũa kĩnene mbere yao kĩa gũcokia ũmĩrĩru na honge ici cierĩ cia wathani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, thirikari ĩgĩtĩkĩra atĩ ikuũ ici cicũngĩrĩirio nĩ Akenya gũthiganwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire kũmagitĩra, makĩria borithi arĩa marekereirie njohi ya ũira ĩrĩa yanyitĩtwo. Ta mũndũ ũrĩa aroragire andũ aya aranyitĩtwo maita 16. Judiciary, Your Excellency, nĩ ũkoretwo kiuga we have a rogue judiciary. Ithuĩ twethe-inĩ wa thirikari, kanitha na matũra na andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ igoti rĩa andũ aya nĩguo magitĩre mĩoyo ya andũ acio nĩo anene akũraga andũ arĩa angĩ. Thutha wa igongona rĩrĩ, o bamĩrĩ yoete mwendwa wayo gwĩtabanĩria mathiko mayo kĩũmbe. Gatagatĩ ka arĩa makuĩte 6 nĩ atumia, acio angĩ nĩ arũme. Ũrĩa mũkũrũ mũno ararĩ na mĩaka 73, nake ũrĩa mwĩthĩ ararĩ na mĩaka 38. Amwe a arĩa mekũrokete mocarĩ gũtambũra endwa ao maroiga atĩ na thikũ icio nini amwe nĩ marabuthĩte magatigara o mahĩndĩ tu kuonania ikĩro cia thumu ũrĩa manyuĩte. Atongoria arĩa marĩtie igongona-inĩ rĩrĩ moigĩte atĩ mathiko ma ũmũthĩ nĩ mo hekarũ njerũ ya kũrugũria mbara ya kũnina njohi thumu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. No kĩrĩa aikari a Mwea gwata gĩtarũ gĩa gatagatĩ handũ kĩarũma metereire nĩ kuona kana ici no ciĩranĩro ta cia na hau kabere kana nĩ cigũkorwo na umithio ũrĩa ũgũkorwo na maciaro marĩa mekũnina kĩeha kĩrĩa kiuma kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo wa werũ wa Nyambura.